Thiĩ ũguo bishop, atongoria aitũ na aini, thengiũ nĩ ũndũ wa gũka kumagaria mũrata witũ kana mũrata wakwa Mũhĩko wa Wanjirũ. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo, tondũ tiga nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai aheire Mũhĩko, nake Mũhĩko akĩongerera kĩheo gĩake ũmũndũ, tũtingĩhana ũguo tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ andũ aingĩ mena iheo, Na ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmakuhĩrĩria, no kĩheo kĩongereirwo ũmũndũ nĩ kĩgucagia andũ. Ũria mũndũ ũcio ũngĩ, we nĩ ũrĩ ũmũndũ? Ngai akũmbire ũtuĩke mũndũ ũikaranie na andũ arĩa angĩ wega. Mũhiko ararĩ mũndũ wa andũ, na gũtirĩ mũndũ ũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ e mũini kũmenya mũhiko. Mũndũ wothe okĩte gũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũhiko aramũtiritĩte. Mũgĩkũ nĩwe watuĩkire baba witũ ithuothe wĩini-inĩ. Twanona aini aingĩ mena hinya magoka na magathiĩ. Na tondũ ĩganagwo yarĩ iria yaringa ngũyũ kana yakua, ũguo noguo tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũtugo wa Gĩkũyũ gũkumia kĩimba gũkĩra mũndũ e muoyo. Nĩkĩĩtanagĩra na nĩkĩo mũkĩte. Mũgĩkũ angĩrabangire mũcemanio ta ũyũ handũ haha amwĩre mũke inyuĩ, mũngĩanjia kũria anjĩkĩire atĩa? Arĩoka gũceera gwakwa? Arĩoka harambee ndĩ na mũrwaru? Ona aya me haha na thimũ ciao matingĩcirehe haha maciĩkĩre bundles mũhĩko e muoyo na makorwo magĩetha kũganwo. No kĩimba gĩake nĩ gĩtanĩte tondũ e muoyo ararĩ na ũmũndũ. Ũguo noguo ingĩkwĩra, gĩa na ũmũndũ. Aini othe me haha ũguo maroka makuga mũhĩko anjĩkire, anyonirie, andwarire. Ona niĩ no ngwĩre kĩratũ gĩakwa kĩa mbere gwĩkĩra kĩa bata Nairobi ndaheirwo nĩ mũhĩko. Ko tũikara nake Gĩthũrai nyũmba yake, akomborete handũ. Kũu nĩkuo ndarĩaga na ngahũna na ndikũmwo nĩ kũhũna. Ndanengera kwa andũ aitũ no kwa mũhĩko ndiakũmirwo. Ararĩ mũndũ mwega. Aheire kĩratũ kĩarĩ na nginyĩra na kĩrĩa na, na, na ndira nene ũguo gĩtiathiraga na ngwĩciria nĩ kũmũritũhĩra kĩamũritũhĩire tondũ akorwo anjia kũgĩa na indo no niĩ nĩkĩangenagia mũno tondũ ndionete kĩega gũkĩra kĩu kũrĩa njikaraga mwĩhoko kana kũrĩa ndagũrire mwĩhoko kwa mbere ndathũkũma mbia ciakwa cia mbere na kĩgũtha nĩ mũhĩko wanjĩrire mbeca itigagwo bengi na itigagwo nyũmba mũndũ agũraga tĩri Mburoti yakwa ya mbere 80,000 nĩ mũhĩko wakuire mbia icio na karatathi akuĩte ũguo acihiũragie taũni na nĩ gũcirĩithia itigacamũke ndona ta arenda kũndunya kana tabangĩte na mĩkora akĩrora nginya wabici-inĩ ya mĩgũnda akĩngũrĩra mburoti ya mbere mwĩhoko na akĩndwara kuo twĩna gumboot kuo twathire na Bishop JJ akiuga ndangĩhaka kũu nĩ kũndũ kũraihu mũno no nĩ amenyaga ũrĩa arauga tondũ agĩakĩte rĩu runda rĩu Nĩ- runda nĩ haha mwena ũyũ hetagwo atĩ haha kĩrĩa membure hau thutha ndĩhetaga runda ya andũ arĩa matarĩ na hinya take mũhĩko nĩwe watũtwarire na kũu kĩanda na Tony wika atwarire agĩtwara mjoro mũhĩko agĩtwara mũndũ wĩtagwo mũkũrinĩ warĩ mũtungu ta ngiraga etagwo atĩa Mũrũgami. Eh? Mũrũgami. Mũrũgami akĩgũra mburoti kũu Mũhĩko agĩtwara mũnene, mũnene ũcio wa njũng'wa harĩa nĩ mũhĩko atũtwarire mwĩhoko, kana tiguo? Atũhĩtaga ithuothe, Jane Mũthoni atũrwo nĩ mwĩhoko, mwĩhoko, tũkagũre mburoti. Ĩ? Hena mũndũ ũngĩ atũrĩ kũu wathire rũraya. Aini nĩ amahũrĩrĩirie mũno makagũre tĩri wao na mũhĩko anjĩraga mũndũ nĩ mũciĩ. Mũndũ Nĩ mũciĩ. Na nĩkĩo tũtarĩ na harambee ya gwakĩra ciana cia mũhĩko tondũ mũhĩko nĩ arĩ na kiugo gĩtagwo mũndũ nĩ mũciĩ. Ararĩ mũrata mwega wa hakuhĩ Na kuma rĩrĩa mũhĩko ahitire, mũhĩko nĩwe mũndũ wa mbere gũkora mbirũ ĩ metha igũrũ agatũtunya mbirũ arĩhe. Ararĩ mũndũ mwega na mũtugi, ararĩ mũheani, ndararĩ kĩndũ gĩake kĩrarĩ kĩanyu. Na nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũtue mũhĩko witũ ithuothe tondũ ciĩko ciake nĩ ciramũtuĩte witũ. Ararĩ mũndũ wa bata. Ndithemba ĩrĩa ĩngĩ mũico-inĩ tũkĩria nake Mombatha wiki igĩrĩ. O tũtua kũinũka tũgacenjia flight akanjĩra tũikarange. Ti gũthũkũma twathũkũmaga. Ndakenaga twĩ na mũhĩko tondũ ndũngĩmboeka. Njeri wakwa e haha nyina wa Shiko ndona aingĩra e smart mũno. Ndikũmenya nĩ egũka tũtiĩrĩgaine. Ũkĩra ũgeithie andũ. Ĩĩ mũgũnda nĩ waramire. Yes. Ndĩrarĩ gathabarĩ. Ngĩgatha no kũhang'ĩra ciana. We na mwena ũrĩa nani mwena ũyũ tũkarehe indo ciothe hamwe. Njeri thengiũ nĩ gũka gũthika mwĩko. No tũkaria nawe nake Mombatha. Wiki ng'ima na nuthu. Tukienda mũrata witũ akene. Gwitũ tũtirĩ tweka kaũndũ mũhĩko atarĩ ho. Ciana ciake cinjĩtaga baba. Na rĩa mũthia mũthia mũhĩko wa Wanjirũ arandwara thubukia ngathike mũthuri wa tũhikĩtie twĩna mami na gũtirĩ mũini ũngĩ wandwaria tiga mũhĩko. Tũtiamenyire. Ndingĩanĩrĩire tondũ nakuo to kũndũ kwarĩ na gĩtĩo. Mũhĩko akĩrĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ, mũrata wa famĩlĩ yakwa, na nĩ tũmwendete mũno, na tũkuga ciana ciake itikorwo nĩ hinya. Mwangi, Shiro na Nyambura, mamu wanyu e harĩa. Njeri rũgama ngũhe ciana ũrĩa ndakũhe irio ũtarĩ ona ũmwe. Mũhĩko, Amin Mwangi na Shiro na Nyambura, ũrĩa nĩwe mamu wanyu na nĩ niĩ baba wanyu, nake JJ nĩwe guka wanyu. Ũndũ ũngĩ kaga gwa aciari mũgathiĩ kwa guka guo. Twamwĩra ũndũ mũkaiguaga tondũ na ithuĩ tũrathikagĩrĩria baba wanyu, na ndanatiga amuonia andũ angĩ, amuonia andũ acio ndamwĩra. Maũndũ mangĩkarema biũ mũgakora nama nĩagetha kũrĩa mũkũrogerwo, tondũ no mũkĩrogirwo mwatũrema ithuĩ na JJ. Kana tiguo? Nĩguo. So ngwenda mũtuĩke ciana njega na mwĩna aciari a gũthikĩrĩria. Mũgĩkwa ahurũke thayũ, akome wega, Ngai amũhe thayũ. Na inyuĩ aini arĩa mũciarĩtwo nĩ mũhĩko, mũciare mũhĩko wĩini-inĩ, rĩtwa rĩake rĩtikanore. Ta ũrĩa aini a ndaci merutanĩirie mũno gũciara Ndemethio, ona mũhĩko nĩ aciarwo. Kambũri wathiĩ studio, gamba o ũguo mũhĩko aragambaga, ĩkĩra kaũndũ kahana ka mũhĩko nĩgetha ndakanae kũriganĩra wĩini-inĩ ũyũ witũ. Na nĩndathiĩ studio ngekaga o ũguo, tondũ mũndũ ũrĩa atigagwo gũkũ thĩ atigagwo nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ tu. Atigagwo arĩhie thirĩ wa ũrĩa wathiĩ na arĩhe thirĩ wa ũrĩa wathiĩ. Tũkũrĩha thirĩ wa mũhĩko na tũrĩhie arĩa marĩ na thirĩ wake wa gũtũria rĩtwa rĩake. Ngai amũrathime mũno. Asanteni. Thank you. Tũhũrĩre Mũigai wa Njoroge rũhĩ rwega. Ndona ngari iria ciũkaga iteng'ereirwo cioka, handũ hanjĩte mwaria acoke mũtigũthikĩrĩria ũcio, mũgũthikĩrĩria ngari na arĩa moka nacio rĩ, tikaba twambe tũkĩrore ngari-inĩ, twambe itũrore o tũthiĩ na mbere. Thank you. Ngwendaga na gĩtĩo kĩnene aini othe, aini othe tũrũgame na igũrũ harĩa tũrĩ nĩgetha ndĩmũteithie. Haya, tuwapigie makofi. Mheshimiwa Eugene Wamalwa.